Nĩ mĩhang'o ya ũmomori wa nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na reri mwena wa Nyayo Stadium kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa yambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio hatarĩ mĩhĩnga kana gĩthagathago o gĩothe. Nyũmba ici iria nĩ cia seneta wa Kiambu Kimani wa Matangi imomorirwo thutha wa rũhonge rwa reri kũruta mũkana wa ũmomori wa nyũmba ici mwaka mũhĩtũku. Kũringana na notithi ĩno ĩrĩa yarutirwo tarĩki 17 mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku ĩrauga arĩa othe maikaraga kana kũhũra biacara hakuhĩ na reri barabara-inĩ ya Bunyala gũthiĩ Nyayo Stadium mwena wa Madaraka Soweto ya irathĩro laini saba na Mashimoni nĩ morĩtio mathame mbere ya tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2018. Kuona watho ũyũ ndũnatĩo rũhonge rwa reri rwambĩrĩria mĩhang'o ya kũmomora nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrakoragwo arĩ gĩthambĩrio kĩa ngari, mũkawa hamwe na nduka ingĩ. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ Nairobi Wilson Njega nĩ athingatĩte kuga ũmomori ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kũrĩa nyũmba iria ciakĩtwo mita 30 na harĩa reri ĩrĩ igũkorwo ikĩmomorwo. The multi-agency team began the demolition of those who did not comply with that notice of erecting illegal structures on that public land which belongs to Kenya Railways. Njega akĩũria arĩa othe makĩte mũgũnda-inĩ wa reri makorwo makĩeheria indo ciao mbere ya mamomorerwo. My appeal is that they better move, because if they don't move, they will be forcefully moved. Because the law is the law. We cannot have a Kenya where we operate with impunity. Ũmomori ũyũ nĩguo wa mbere gũtabanio mwaka ũyũ kũrĩa makĩria ma nyũmba 7,000 iria ciakĩtwo hakuhĩ na reri igũkorwo ikĩmomorwo. Ũmomori wa nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na reri na barabara-inĩ ndũgũthiraga watĩra amu no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmomorwo nĩ amu gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ wa watho na watho no nginya ũthingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.